no rĩu wona tuokĩra megũthiĩ mari megũthiĩ mari kana tiguo tondũ rĩu tũrĩkorwo tũroraga ground na kĩ na remote nwanyita tondũ kũrĩ andũ marauga atĩ mathikĩrĩrie ground mathikĩrĩrie kĩ tũtikwenda kũigua atĩ kwĩna chairman ũngĩ mwena ũyũ kwĩna chairman ũngĩ mwena ũyũ na chairman wa Mount Kenya nĩ ũcio chairman wa Mount Kenya nĩ ũcio aya angĩ nĩ anene a ciama no chairman wa maũndũ mothe ma Mount Kenya nĩ ũcio nĩtwaiguithania handũ hau na chairman ekuga andũ macemanie rũgũrũ kana wewe wa DCP ambaye tumekuja hapa kwa ajili ya hii shughuli ya candle lighting na pia kuomba maombi kwa ajili ya baba wetu ambaye ni Stephen Kamunye Njoroge ambaye alituacha na akaenda kuwa na Mwenyezi Mungu. Hiyo na safari ya kila mmoja wetu, na mnapotangulia sisi nasi tutafuata hiyo desturi, sababu dunia inasema kwamba hiyo ni mambo ambayo inatendeka duniani. Kwa hivyo jipigieni makofi. Jipigieni makofi tena. Makofi ya chini. Makofi ya juu. Hey. Ya, makofi ya kila pahali. Kwa hivyo shukurani nyingi sana kwa kila mmoja wetu. Mabishop kiongozwa na Bishop Moiro na mabishop wote, Bishop Daniel na viongozi wote wa Tiko, tunasema ni asanti sana. Bishop mwingine Bishop Kinyereria na bishop wote, Apostle Murungaro na prophet wote, tunasema ni asanti sana. Shughuli imetendeka na imefaulu, kumaanisha ya kwamba baba wetu ataenda na mwangaza, hata sisi tutaenda na mwangaza. Amen. Amen. Hallelujah. Kama mti umeanguka lazima ukue na matunda na matunda yake. Matunda ya baba ni haya yote unaona. Matunda ya baba ni haya yote unaona. Haiongei vizuri hiyo. Lakini matunda, tunauga matunda ni mumariku. Ugai na hivyo matunda. Na hivyo matunda. Kana tiguo. Mugumo wago handa kwa ki. Mugumo wago handa kwa idale. Na tondu mugumo ni ugwite-ri. Riu idale tirio riri riu. Idale ririo ririku. Idale ririo ririku. Na muthenya wa umuthi Bishop ni mwahanda idale. Mwahanda ki? Na riu maguta macio mwatũitĩrĩria mwaitĩrĩria andũ aya othe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ Kristo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Gũtirĩ mũndũ toĩ mũthee haha. Nĩ kũrĩ mũndũ toĩ? Mũndũ wĩ mũthee ni guoko igũrũ. Wote wanajua mzee. Na kila mtu anamjua kwa njia yake. Alikuwa rafiki ya kila mtu. Wakati alikuwa mgonjwa, aliita huko Coptic Hospital, tukiwa na wengine wote ambao walienda kumuona huko Coptic Hospital. Tulimpeleka huko akiwa hali mahututi. Tukaambiwa hapana, uweze kumuingisha huko kwa hospitali kama una 1500 deposit, na hatukuwa naye. So tukachanga na simu. Ikifika saa 10 ya usiku tukampeleka hospitali. Akakaa huko wiki moja, wiki mbili, na baadaye akatoka huko. Akakuja kwa ward yenyewe.
maanisha amepona. Aliweza kupiga simu na akanipigia, akaniambia twende tukutane. Sasa nilipoenda, ndio alikuwa anasema ya kwamba anataka vijana wote wale ambao ni marafiki zake, nyumba ya Mobi, nyumba yake nyumba ya Mobi ni kuga Gikuyu ebuname muthenda augire uhoro wa kugayania kirima, augire uhoro wa nyumba ya Mobi. Oguo okora wi Mumiru haha, okora wi Muwembu haha, okora wi Mugikuyu haha, muthe augire tukorwo twi hamwe. Nyumba ya Mobi twi thai rĩngĩ athirĩria Kĩrĩnyaga thai endwa na ire thai nĩ kuga thayũ, nĩ kuga kĩ? Na thayũ nĩ thayũ wa Kristo, thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra, thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra, mutaramukiria wega, auga wega piu na mugambo munene na oe moko na iguru, thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra, thayũ na mũgĩe naguo mũno. Uka Hena thayũ na mũgĩe naguo mũno. Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Ũromũikũrũkĩra, Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra, Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Bũrũri witũ Kristo aratwĩra, Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Mĩciĩ-inĩ itũ Kristo aratwĩra, Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra, Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra, Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Nĩ mũgĩe na thayũ, gĩtiguo naigana mekwenda kũgĩa na thayũ, naigana mekwenda kũgĩa na thayũ. Ona Bishop ndarenda thayũ, andũ othe nĩ marenda thayũ. Kamera ta nĩ oĩ andũ acio othe mena thayũ, thayũ, kana tiguo? Ngai aromwĩka wega na atũme nginya bamĩrĩ cianyu ithereme. Kĩrĩa tũreka twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, mĩaka 100 ti mĩaka ya mathako. Ti athuri aingĩ makomaga mena mĩaka 100. Mĩaka ona ũngĩ nĩ akomaga ena thikũ 2, thikũ 3, wiki 2, mweri, mĩeri 2, ona mwaka nginya mĩaka 10. No rĩu Ngai nĩ ahete hawa mĩaka 100. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, we nawe rĩ ũgũikara mĩaka ĩigana? Maguta marĩa twaitĩrĩrio nĩ Bishop haha, macio nĩ magũtũma tũthiĩ mwaka 100 na makĩ? Mĩaka 100 na kĩ? Makĩria. Rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũcemanio ũcio ũngĩ Bishop Mũirũ wĩkũ? Toko merĩ toko matirakũmenya. Aya, mũrĩega. Mũcemanio ũcio ũngĩ wĩ kũrĩa Karandi, kũrĩa Thĩria, ũtukahurukia awa mweri 31 na mũke inyuothe sawa. Nĩguo Bishop Mũirũ twakorwo na inyuĩ igongona-inĩ rĩu. Thengiũ mũno. Bishop nĩ agwĩtĩkĩria tũgoce nyĩmbo igĩrĩ haha. No, ngaroia. Bishop marĩa maku meko. Rĩu tũingĩre kĩharo haha. We, uka. Mũndũ mũrathime.
Etiguo. Ati mauga na igana magakaruka Nyahururu. Niothe. Mundu ukaharuruka Nyahururu. Kana tiguo. Mundu ina mwana negere nyi. Kana tiguo. Mundu ina mwana negere nyina. Kana tiguo. Amuikarerie mwana ucio nginya agaco. Kana atia we kijana Musafi. Na tutikwenda andu maturehere maundu moguruki kuga ati ni akiama giki kana giki ciama ciothe iracemania kundu kuriku niguo kijana Musafi ciama ciothe iracemania kundu kuriku kuria tutikwenda kuigua ati kwina ciamani ungi mwena uyu kwina ciamani ungi mwena uyu na ciamani wa Mount Kenya ni ucio Kenya ni ucio aya ngene anene a ciama no ciamani wa maundu mothe ma Mount Kenya ni ucio nitwaiguithania handu hau na ciamani ekuga andu macemanie ruguru kana we wa DCP kana we wa DP kana UDA kana K the tucemanie ku twacoka tweta kanitha iria inene cia Gathoreki ACK na iringe itongoretio ni Idi ave othe tucemanie ku kuria tucemanie ku kuria kana tiguo neguo nigetha tuigue mugambo wa mwaka mweru mwaka mweru nitwaiguithania handu hau na thoro turaigua kuri andu marenda kugayania kirima kugayania kirima gitikugayanio twikuo Gitikuganio twekuo Kantiguo Kirema gigoikara o uria giakiagirire kana atia kijana Musafi we urona atia we tuikare uria Jomo atutigire uria Kibaki atutigire uria Uhuru aratigire arimi wathani tuhana tuikare uguo Toka kijana Musafi tondu we ni urakoragwo wina mbara na ithuĩ muno we Wanyika Uwe warari na mbara na njama muno Rĩu auga atĩa kijana Musafi tuiguithanie haha Auga atĩa chiama Turore uge uria turauga Turaiga atĩrĩrĩ Nayo nyumba ito Chairman ajerire andu maroaga ni kwaga kumenyana na kuma rĩrĩa twamenyanire chairman nĩ wiguĩte kaundu ndigwĩte na kanini nĩ maũndũ mega niĩ ngĩaria mbere wa atungatĩri a megũkũ na ngĩaria mbere ya chairman ndĩ mũciĩ gwake na mbere ya aciari aitũ ndĩrona gũkũ na mbere ya jama itungati cia bũrũri itungati cia bũrũri ngĩaria ndĩ mbere wanyu niĩ ngwĩhoya o ũndũ ũmwe chairman Jomo Kenyatta atigire Mũgĩkũyũ Mũwembu Mũmĩrũ Mũtharaka me kĩndũ kĩmwe Kibaki arathirio Kiri-inĩ aratiga nyũmba ĩ kĩndũ kĩmwe kuma rĩrĩa mwaingatire mũthũngũ kuma rĩrĩa mumire gĩthaka mũthũngũ agĩthiĩ nyũmba ĩtũrĩte ĩ kĩndũ kĩmwe niĩ nĩ ndĩraigua kĩeha tondu mwanake ũrĩa ũraria ũhoro wa atĩ tũgayũkanio harĩa ona ndarinĩte mĩaka ĩrĩ siasa-inĩ nĩguo na inyuĩ chairman mũkoretwo kuo thirikari ciothe ona mũtirĩ mũrakĩaria tũtirĩ tũraria nĩ inyuĩ tũgũthikĩrĩria tũkamberia kwaria Januari kana nĩ mwanake wĩ siasa mũkaĩri tũkamberia kwaria Januari tũgũthikĩrĩria chairman kana nĩ mwanake ũcio ũraingĩria gĩtĩ tu mĩaka ĩrĩ tiguo tũgũthikĩrĩria chairman Uri ukoretwo kwa thirikari ciothe na niĩ kuma Kenyatta kuma Kenyatta ya Moi ngerua rende ya Moi ya Kibaki rĩu ndarĩ mũgima ya Uhuru rĩu ndamberia kũgĩa nderu na rĩu ya William Ruto rĩu ndĩna mbuĩ ĩmwe noraria ũhoro wa ũrũmwe ũira wa ma reke ndĩmwĩre ona kama gatemanwo
hamwe tutigetikire tugayukanio ni udini na uteti bishop leo no maguta na maberie kuruta wira tutigetikire nyumba no itu maguta macio na reke nguhutie namo macio na ngero ni bishop ona ni ngomenda gothie ngeneanaga turarekeria mundu itu riu kuria tutikwenda mundu urarira maithori kuria twathie Ng'arua na andu marare magiuka marare magiuka ta Jaruo uria ciukaga ta Jaruo uria ciukaga mauti Kenya yothe korwo gicamania na kuriku ruguru negetha tumagarie muthe tukimwira muthe bye bye tuga kirima ni kirugamite andu aria marauga kirima ni gikurugama guoko iguru mabishopu riu maguta mothe riu ona kama muthimuke na ndiramu andu othe maitiririo uhoro wothe othire andu aitu kana tiguo no anyita mundu itu ndramite guthie likizo niki tondu ni ndiraiguaga andu makinumanga guku centro muno atiki makiarangia no riu ona tuokira meguthie mari meguthie mari kana tiguo tondu riu turi koruntoroga ground na ki na remote no anyita tondu kuri andu marauga ati mathikiririe ground mathikiririe ki gai cire tutirathikiriria ground turathikiriria iguru ria rau tondu ithue na ithue ground mundu rauga niwe ground guoko iguru kijana musafi we ground we ground no tiga kwirwo ni mundu ati wambiririe guthikiriria ground we thikiriria riwe riu no nitugucira nitugucira na igana marauga nio ground haha nĩnyuĩ ground nĩtũgacemania ground yothe kũrĩa Ngaruiya nĩtũkũiguana we githĩ ndwerirwo tũrĩ mũthomu yerirwo atĩ nĩ wa tu wĩ wa standard 2 kweri we wa standard 2 mũndũ ũrarũgama gĩtĩ kĩa mbunge tamaka mũndũ ũcio no mũhaka yuthi andũ macemanie nĩgetha tũcire na tũcemanie yuthi tũthiĩ tũgacirĩre kũndũ kũrĩkũ kũrĩa mũthee agĩthiĩ harĩa thĩ na ithuĩ tũkorwo twarũgama maguta maria maitĩrĩirio Daudi ni Samueli maguta maria maitĩrĩirio Daudi ni ki Bishop Muiru ndioi uria munene Bishop wa India tagwata no Bishop Muthuri na ucio ngenu wa ng'ombe atumane maguta na ndiramu anakia maitĩrĩirio maguta maria maitĩrĩirio Daudi ni Samueli nigetha bũrũri wagĩre na igana marenda maguta macio meha we muhiki ũrĩa wĩinaga mũhoro wa maguta macio we gĩthukĩtoka Bishop nĩ mũgũthiĩ no mũthenya ũyũ ndũgecokera rĩngĩ na tondũ twĩna marũa maraihu mũno Bishop rĩ mũgatũhe kahinda ga kwĩbanga kũndũ kũrĩkũ kũrĩa tondũ haha nĩ hĩndĩ ya kwarĩra na nĩ Idi tene yathiaga na mbaki kanitha-inĩ nĩngorete Idi na mbaki kanitha-inĩ mũndũ arehe wana ageka ũguo ageka atĩa na we nĩ wandema mũhunjia we nĩ wandema na ndũkũndema rĩngĩ rĩu tũrenda kuga atĩrĩrĩ let us go together in the name of Jesus nĩguo kana tiguo na harĩa tũkuga tũigĩrĩra mũcemanio harĩa tũkuga tũigĩrĩra kĩ hatirĩ road block ĩgũka kũgirĩrĩria mũcemanio ũrĩkũ twauga nĩ Meru tũgathiĩ Meru ora nĩ tũgũthiĩ gũcokia ngatho na kũrĩa tũrarekirie wĩra na kũu tũranyita mũndũ harĩa tũkũigĩrĩra mũcemanio wa mĩini Ngai atũrathime na atuĩke wega na tũine rwĩmbo rũu tũkĩhinga
Uja mora di mane
hanini yugo. Awa hanini wewe hanini yugo. Wewe hanini. Awa tu. Asante sana wacha chairman amalize so that tumpe time ya wale wengine. Hai. Twakana. Mundu mukenu niwe mbona. Wako iguru. Muri akenu biu. Mundu murathime niwe wako iguru. Muri arathime. Umebarikiwa. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Anatiguo. Inyuothe muri arathi. Na maguta macio twaitiririo na inyu muri itire. In the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Amen. Anatiguo. Etiwega turekererie mabishopu. Tumabage tumaitu tweke ate. Pago mabadi. Anajua mabadi. Tumeke ate. Mahaya mabadi mahana hivi. Kama hayo mabadi. Mahoya. Mahoya. Oh, mahoya. Makuriki. Ni mama kale. Oh, bishopu. Ni mama. Ndio kuona. Prophet. Prophet kilo haidi. Prophet. Tiba twende nyama maguta maidi. Tafadhali. Kana tibu. Tuhamwe. Inya tukiharuruka na kule twende wa maguta maidi. Kana tibu. Twaiguithania andu hau. Twauga mundu ungehota kumagara. Angehota kumagara no yake ata. We. Jeka. Twauga mundu ungehota kumagara no yake ata. Twauga atiriri. Lewi gongo na lewi akinya muthi. Amwihurira imakofi. Ngai muri andu hinya. Na muri andu arathime. Ngai amutongorie. Amumenyerere. Amwike maundu mega. Kuria guothe muguthie. Ni tondu muri Ngai munene. Hallelujah. Oguo twamwira atiriri. Mundu wothe ukinyetie miaka 18 na ne ego kumauti Kenya tucamanie ruguru kone kuo horo urekate urakate kone kuo horo urekate urambiriria andu aya mena ta siasa kwa barabara na kiri siasa cia irathirira ku tondu hau niho tugoro turambiriria nigetha muthee akome na andi siasa twina cio ni kwaria tondu muthee arari mundu wa siasa ari mundu wa kiri in fact ona neruga no arugame gite kia gavana turathikiria mundu witu na arari na mburi nyingi uguo Ngai amuteithio na inyu mugie na mburi nyingi uguo tauga aria matekuonana nao tucamanie ruguru aria marita na makanyua na mageka maundu mangi kahinda gaka riu ri ungeigua ni ukumagara no umaga atiki ate roina go ate atiki ate waigua ni uguthie ie ndikunyitite waigua ni uguthie ndariwe na marua iga kondwara vipindi ndwara sese eke ndithue haria nie ngwikinyia. Haya, I want to make an announcement kwa sababu mazishi umesikia itakuwa tarehe 31 kule Ngarwa pale panaitwa Theria Karandi, na mwili itatoka hapa saa 10 ya usiku ikielekea. Kwa hivyo by saa 4 tutakuwa kule, na kama ulikuwa umekuja na msumari yako tafadhali, na uko nayo, na kuna wale pia tuko nayo, Jenga yuko hapa na kitabu kiko hapa chema. Yes. Tumesikia vile chema amesema. Haya, tulete hapa ule yako naye. Just put it here
so that we can support the family as they proceed. Sawa sawa. Haya, ule akona yake alete tu hapa tafadhali.